Guko magitugiria kwamurwo kwa Enos Njeru ta muikariri gite wa bodi ya ruhonge rwa urimi wa macani KTDA gicunji kia arimi a macani kuma kaunti ya Embu ni moritie ruhonge rwa KTDA kuongerera muigana wa marihi ma bonus iria maheagwo o mwaka handu ha kuongerera marihi maria maheagwo o mweri ma macani. Mundu ucio arekia kukethithia manjani ndare kindu kengi atigagwo nakio atigagwo aroretie uboro wa bonus irega ukamwaka wathira nondu ucio ni nguga mbondi mwekare nthi murorie maundu mairi na mube priority kira kingituma mwaka wathira murimu wa manjani akona nendu akabira cukuru nakio manjani mama gatemithia nake manjani mama akaremithia nake na marumu monthe meka wakabinda karia bonus yagirire nondu ni turathurirwe chairman wa KTDA Enos Njeru mundu aroretie mbere na mwe mbunge mwe kuria ndari muraroria watho wa T Act ni turona twina MP ya Embu aria mathuritwe kamiti ya Ngirigaca no wega mwathie kuria mwena wa Senate na mwena wa National Assembly mupusi mawatho mau nondu mavinda maria mungithie mwikariririe seria icio no acio igutuma nginya chairman wetu aike Enos Njeru akorwe nake no akwara ona gukiri ogwo arimi aya maroria KTDA kuingirira hari kumataurira mbeca iria makoretwo makirengwo kuma kuri marihi maria mamukagira o mweri ma macani undu uria maugite uratiga amwe ao moko matheri. Ile kitu ambayo naomba kumuuliza ni tumekuwa na shida ya wakulima kukatwa pesa, tunaambiwa ni computer error. Unakuta umekatwa pesa yote ya mwezi. Tunaomba hiyo kitu angalie isiwe ikawa imerudiwa tena. Riri thirikari irathie na mbere kuhe arimi fataraitha igwithitio bei arimi aya marakaya kugwithirio thogoro uyu makiria niguo mathabu ma urimi uyu magathie na mbere kuhutha. Ngatho ni thirikari kuthondeka subsidies cia fertilizer lakini we no si weta chairman riu no uramenya tu nginya fertilizer ya manjani ndia na kinya 3,500 tungivoya tu tutikaringithanwe fertilizer yetu undu umwe na arimi aria engi turivaga ngiri imwe na magana mana ma 60 koguo tungienda fertilizer yetu icokwe nthi faria turaturaga. Ngiribotera Inoro TV Getwa Karo Kenyugo Mwaura.